Teithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njoma, ũyũ waku wa mũmwe ũkĩmũteithũre, harĩ hinya wa ngui ona kanua-inĩ kangatia, gwatahia-inĩ cia mbogo ũnyamũkĩrie memerekerie, andũ aitũ ngumoya rĩtwa rĩaku gĩgũkumagĩria kĩũngano-inĩ gĩa irĩndĩ. Gatigũkĩraga hau naiguo gekega. Teithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njoma, ũyũ waku wa mũmwe ũkĩmũteithũre, harĩ hinya wa ngui ona kanua-inĩ kangatia, gwatahia-inĩ cia mbogo ũnyamũkĩrie memerekerie, andũ aitũ ngumoya rĩtwa rĩaku gĩgũkumagĩria kĩũngano-inĩ kĩa irĩndĩ. Teithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njoma. Nĩ rwa njomo, ndiga nĩ rwa njora. Rwa njomo. Njomo nĩ kuga atĩa? Njomo nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Njomo nĩ rũrĩa rũngĩ. Kĩndũ gĩtangĩkuohera, nĩ kĩndũ kĩngĩkũraga. Hĩa-inĩ cia mbogo. Nginya tũnua-inĩ twa ngatia. Ngatia nĩ mĩrũthi. One. Nyamũ icio rĩu ndĩa. Tondũ nĩ mohoro. Ndĩa nyama. Yes. Tondũ nĩ mohoro rĩo wa marĩ. Andũ nĩ macemanagia na maũndũ ta mau. Yes. Na maũndũ macio rĩ, nĩmo makoraga mũndũ. Na let me tell you. Nũĩ ndũgeterera mũndũ wa gũtema na rũhiũ rwa njora. Aca. Nĩ kanua, ciugo cia tũnua. Nĩ njũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njomo. Na I think nĩruo mũndũ ũyũ ahoyaga. Ndeithũrithia. Nĩ Daudi. Ndeithũrithia rũhiũ-inĩ rũu rwa njomo. Nĩ ngugĩte rwa njora. Rwa njomo. Rwa njomo. Nĩ andũ arĩa me ciugo cia kũnina. Mũndũ no athiĩ handũ kĩũngano-inĩ agwete kiugo kĩmwe gĩtharia wĩhokeku waku harĩ andũ, ũkorwo rĩu ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkarũgama ũiguĩke. Rũhiũ rũu rũgũteme na rũkũnine, na no ruo rũhiũ rũrĩa rũtũmagĩrwo bamĩrĩ ĩgathira. Bamĩrĩ ĩgathira, mũtumia na mũthuri na ciana, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake. Ciugo cia kanua na nĩcio tũngĩhoya mũno. Nga nĩ thire makĩria ũrĩa tondũ niĩ ndanakorwo na rũhiũ rũu rwa njomo, thũ ciakwa ciananjũkĩrĩra na rũhiũ rũu rwa njomo, ũkaigua mũndũ nĩ wamũhoeire nĩ ahonire, agacoka akaiga niĩ tondũ ndathiĩte mahoya na mũrimũ ũndũ ahonaga, Josiah njigĩrĩra guoko, niĩ nĩ ndaiguire ũndũ na niĩ nĩ ndagire nganja ũcio ti roho wa Ngai, mũndũ ũcio ahũthagĩra maroho. Niĩ ndaiguire ndathirwo nĩ hinya ũrĩmwe, ngĩcoka ngĩigua ndahona, ngĩrigwo karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ aratungatĩra ũyũ wĩna kĩrigo ũũ, na ũndũ ũyũ ndũrĩte ndĩũhoire na ndũhanĩke. Nĩ ma spirit akoragwo na mũcio ahoyaga ngoma. Niĩ nda nĩ njiguĩte. Kuma hau mbara ĩkanjĩka, andũ marakwĩhokete makambĩrĩria gũkorwa na ritho rĩa mwena ũũ. Na tondũ rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũnyitĩte maiki ũguo rĩ, ũkĩhunjia rĩmwe nĩ ugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũona ciara ici nĩ ciaika kaũndũ. Rĩu nĩ sign ya Illuminati. Atĩ ndũkuona nyitĩte maiki arotaga ũguo. Ũndũ ũcio ũgatũma andũ ta 50 maima kanitha na magĩa na mwĩhoko nawe. Na nĩkĩo tũiga rũhiũ rũu rwa njomo nĩ ciugo cia tũnua cia thũ ciaku. Na ũmũthĩ nĩ twakũhoera ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Jehova agũcomore kuma rũhiũ-inĩ rũu rwa ciugo cia tũnua twa thũ ciaku, nĩgetha matikanae gũgũthũkĩria rĩtwa harĩa ũtĩkĩte, nĩgetha matikanagũtue wa tũhũ harĩa ũtĩkĩte, harĩa wĩ wa bata mũno wĩkore mũthenya ũngĩ ũroka nĩ watuĩka wa tũhũ. Nĩ twakanja na nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ ndaigua tu roho wa Mwathani andeithia, tondũ nĩma niĩ nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno ngamera rekei ndĩmwĩre, tiga gũkoragwo kũiganĩrĩrĩka igenyo, na tiga gũkoragwo andũ kũhenania nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena thĩna. Maũndũ maingĩ marĩa makoraga andũ na mathĩna maingĩ marĩa andũ aingĩ mageragĩra nĩ ũndũ ũbangĩtwo nĩ andũ maikarĩte thĩ makaria, makaũcora, makamenya ũrĩa mangĩkũnina na mangĩkwagithia gĩtĩo. Ũrarĩ wa gũtwarwo mbere mũno, ũgakoraga nĩ wacoka thutha mũno.
urare wa kugacira muno ugakoraga nduri mugaciru no hari undu mwe andu mariganagirwo ati kwi Ngai wa ihinda ringi ukaga kamomora mibango iria bangitwo kinyume na andu ake hatari mahitia yugokirirwo gutari undu wikite andu yugokirirwo gutari ihitio hititie yugoko ugetwo kimaramari na we wetwiria wi muthingu muno yugoko ugetwo mumaraya na wetwiria nduri na umaraya thiino waku riukiriro riu ukagirirwo tondu kuri mokagirwo nginya magatindikwo magekora njera na angi magatindikwo magekora ni mahitanirie na muthuriwe angi magatindikwo magekora ni mahitanirie na atumia ao angi magekorerera nginya arata matirakwenda tondu ni maraigua ng'ania ungithie nake muci waku no guthiro thiraga ng'ania angiuka nguruvu ino ni yathira uyo menagiririo tuhu ndoka gukwira ndugakue ngoro tondu kwi Ngai wa ihinda ringi woyanaga na iguru akonia andu acio ri tiguo kwari akarugamia mayake tondu niwe Ngai na hari undu mwingi ndomenyo nawe kamburi ino maya Ngai ndehithikaga maya Ngai atua kwara ndakwira. Hallelujah. Jehova wi mwega. Amen. Jehova wi mwega. Maya Ngai atua kwara yaraga riũa rĩrĩ yaraga andu othe makaiga haiyai mundu uria tiguo kwari mundu uria ni wa Ngai itondu Ngai angitua gukwaririria arireke nginya thu ciaku imenye ati kuna wi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Icio ni ciugo njega muno ati ma ona ungimenjera irima umithike no ikaumbuka igatuthuka ma ona ungimehumbira na irebe no ikaumbuka. Huko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga icio ni ciugo njega muno na nikio tugaga mitambo-ini ya nikio kiigaga ithuĩ twambaga kugathĩrĩria Ngai tondu uguo twamba kuga twambaga kugathĩrĩria Ngai ni andu aingi muno magukagirira mukaga mahana hĩa cia mbogo andu hĩa cia mbogo cingĩgũtheca ndũngĩũkĩra ni andu aingi muno magukagirira makoo mahana ruhiũ no ũngĩthecwo ni ruhiũ rũu ndũngĩũkĩra rĩngĩ no Ngai maandĩko makauga atĩrĩrĩ teithũrithia muoyo wakwa he ruhiũ rwa njomo waku wa mumwe ukimuteithure hari hinya-inĩ wa ngui tũrũ-inĩ twa ngatia hĩa-inĩ cia mbogo na unyamukirie tondu hindi ĩrĩa warĩkia kũhotanĩrwo mbara ũmemerekagia rĩtwa rĩa Ngai ciũngano-inĩ cia irĩndĩ ũkauga nĩ Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ũkamũgoca mũno ũkamũtĩa nĩ ũndũ wa kũmuona. Ũguo ciugo icio tũrona nĩ mũtungatĩri nĩ ciugo njega mũno na niĩ nguga o ta ũrĩa maandĩko maugaga ciugo cia Simeon citungatĩrwo. Karibu sana. Asante sana. Rĩu no amĩatwa yũka na mwaki wa roho. Nĩ mwaki wa roho na ũmũthĩ ndĩraigua njũrĩrĩirwo nĩ hinya mũingĩ muno wa Ngai na nĩ ndĩrahoya muno ihinda-inĩ rĩrĩ na ngaigua Mwathani nĩ arĩ mwena wakwa muno muno ndũĩ ona mũndũ we mũhonoku rĩ kũrĩ ndũ iguaga togwĩte ukaigua nginya ndũrenda kũhoya nginya ũrenda kũhurũka ũguo kageria kũhoya ithuĩ itũrĩ igũrũ maita matano matikinyaga kana mũgwanja matikinyaga ũrĩonaga ũkora rĩo rĩenyewe ukariganirwo tamenya mundu ni akoraga hari iyo na njokete kumenya ni hari ukaga na no ya kawaida tikuga ati ni ugwite no ni atiriri ni kuri hinda rikinyaga ukaigua power ya Ngai itwaranite nawe piu wega wa Ngai utwaranite nawe piu na taru ni ingiurio kiria kingenetie muno na kiria gitumite njigue njajamukite na ngaigua kwenda Ngai na njira iria nene ndingihota gutariria tondu thaa ici ni hindi ndiragerera maundu-ini turabatarania ndirutanĩria muno na kwenda kuona Ngai muno na ni ndirona kundu kungi kurathi kukahana ta kwarituha no iguru ria maundu macio mothe ri Ngai anyitete na guoko gwake aranjira atiriri wihe hinya na ni gukuhotekeka na nikio ndaiga atiriri ni nguka nawe waina rwimbo rwega muno rwimbo ru ndwandirikania maundu maingi muno tondu ni reke ngwire my friend ni ngereire maundu maingi muno na ndatuiria maundu macio ni tondu wa thu ciakwa gukoragwo cigeikara ndundu na nikio ndaiga ruhiũ rũu rwa njoma ni ndarutangatha kana ndarutaura ndona ni ciugo cia tũnua cia thu ciaku andu aria matakwendagira wega andu aria makwendagira uru na rĩu ithuĩ no tugoce Ngai muno tondu thĩinĩ wa ruhiũ rũu nĩkuo tuoneire ũhotani witũ thĩinĩ wa ruhiũ rũu nĩkuo tuonete Ngai agĩtwarĩrĩria na nikio ndoka kuga atĩrĩrĩ
Gamburi taru kuri hindi uragwetetwo mitambo-ini muno thu ciaku igagukirira na njira nene muno no ni ngutia Ngai na ndimugoce muno tondu oguo magukirire noguo Ngai agugwikia mbere kuraihu amen na reke ngwire magerio he mundu wa Ngai matiukaga gutura magerio he mundu wa Ngai mukaga gutwara another level amen ni thaici kuri andu maikarire the makinjorera yes na magitigirira ndathie njera na ti njera mandumaga mbirira-ini yes tondu ndakihurirwo na ngirigwo yes na ngithie gwetherwo tairi na after tairi guthi gwethwo ukirwo maguta meho andu andu maiga mafuta iko lete ni tairi no haha between ya tairi gukari thigari gioka thigari kera thukia mishinga thigari kenyita ikindwara thiini kumania na hau ngithie ngikara njera iyo ndaninire ihinda riu riothe riari ria kuhil yes riari ria kuhil tiga ikumena mundu ndiga yokuiga keheri-ini uhil uhone wanyita lukumania na hauri njukite ndi wothe amen na ninyonete unene wa Ngai yes na turiho tuge kugerio uri mundu wa Ngai tikuga ni kumenwo ni Ngai no ugerio umuthi no rucio korwo nugo gateithia andu aingi muno thaici ni andu igana tuheaga mitu makaria na makanyua thaici ni mundu wahuragira kanja mitu iri uheanaga iho ngamwira ukwendaga atia ni ndire gia kuria na gia kunyua ngamwira tucemanie hana ngathie nguite mitu 5 ringi cukari kilo 2 na mucere ta kilo 3 na maguta ma kuruga mundu ucio ngataririra mweri wiki imwe ni akukorwo akigoca Ngai ni tondu Ngai kuri kundu andutite na nie njuga kiria ndina kio tigiakwa ni utonga wa Ngai na kiria ndina kio ni hinya wa Ngai na riu tondu mwathani witu ni atwirathimire ri na ithu tutuike arathimani na twaigire atia hindi wengi uyu bururi kana ino thi na muturi uyu tuturaga ni kuhinguranira mirango tariu uguo onjetire thiini wa channel ino ri ni murango wa hingurira njariria andu mekonainya cia thi na ni uguo ndiraria ri ni murango nguhingurira mundu ungi ndimwire kwi Ngai urutanaga thina-ini ndenda kuga atia magero-ini mau uriri tona kumira na gutoria amen thina-ini ucio uragerera ri tona guthie murimo uri ungi amen umuthi uyu ni urateithio no rucio tona ugiteithania umuthi uyu ni wira uretherwo rucio tona ugiethanira mawira umuthi uyu ni kuigwa igitwo nyumba ya mundu murihanagire kana ii arihage we ndungiona nginya cia kuria rucio ta wiyo ni ugiaka ciaku tondu kiria kimene umuthi gi thiini wa Ngai rucio ni gigatuika kiendeku kiria gitiri kia umuthi gi thiini wa Ngai rucio ni gigatuika gia kwendeka na ni njukaga haha kwaria uhoro wa mwihoko njire andu umuthi ndoka na message ya kuga kiria gikuite ni kirariuka kiria gikuite ni kirariuka na ni gikuriuka na nigetha tumenye uria ndiraiga ri tuguingira mandiko-ini immediately nigetha twaranirie na andu aya tuthomete kiugo kia Ngai na ni tukurathimwo muno ni mwathani Jesu tuguthoma haha Luka 7 haha o Luka 7 kwambiriria 11 thoma na mundu ria wina Bible teno turathoma ya Gikuyu ino ikoragwo na Old and New Testament namba cia maguru-ini ni igana ria ni 1175 Luka ni 7 kwambiriria 11 irauga atiriri na gwikinya atiri ida inyinyi ria thira agithia itura rietagwo 9 yes na waruto ake magithie nake ona andu kirindi kiingi nake akinya hakuhi na kihingo gia itura riu ni hari mundu mukuo wakuagwo no uguo wakuagwo arutwo itura yes na ari wa mumwe na kenyina ari wa ndigwa na andu aingi a itura riu mari hamwe nake na riri mwathani amuona akimuiguira tha akimwira atiri tiga kurira agithengerera hakuhi akihutia gitanda nao akui akio makirugama agicoka akiuga atiri kamwana gaka ni ndakwira ni ndakwira atiri ukira na riri mundu ucio wari mukuo agiukira amina agiitika kwaria nake Jesu akimunengera nyina nao othe
makigwatwo nĩ guoya kumia Ngai makiuga atĩrĩ Kai gwitũ nĩ gũkĩte mũnabii mũnene ona makiuga atĩrĩ Ngai nĩ acereire andũ ake nayo ngumo ĩyo igĩtambũka Judea guothe ona ng'ongo-inĩ ciothe iria ciarĩ gũkuhĩ na kũu. Yes, no nginya tũmere kũrĩa ngumo ĩyo yatambire. Ũthoma maandĩko ngerirĩria tũhunjagia nawe nginya kanitha-inĩ kũu ndĩraka ũgĩthomagĩra Bible nĩ mokaga wega tondũ rĩu rĩ nĩ ũgũthoma nginya mũndũ ũtaimetĩkia akona ũhoro ũcio nĩ wama nĩ ũrĩa waũkindĩra na ũrĩa wathoma wega ũtegũteretha tũigua nĩ mũndũ mũkuũ ariũkĩte. Rĩu nĩguo ndĩrĩga atĩrĩrĩ message itũ main nĩ atĩ tũtiamba kwaria ũhoro wa rũhiũ rũu rwa njomo. Aca twoiga atĩrĩrĩ ciugo icio rĩ ciarĩtio kinyume nawe nĩ ciabutĩka ũmũthĩ twacoka tũiga ithuĩ tuoka gũkũrehere mwĩhoko na nĩgetha tũthome maandĩko maya rĩ nĩ andũ aingĩ mũno haha magereire ruo-inĩ rũnene mũno na nĩ ndĩrenda kuonia andũ aya tio a mbere kũgerera ruo. Mũtumia ũyũ history yake nĩ ngegagia mũno tondũ mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa first nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake agacoka agatigwo na kĩmwana na mũtumia arĩ na mwĩhoko mũno tondũ nĩ amenyaga kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩkũhikania kĩnjokeria rũciaro nĩgetha family yakwa ĩthereme no nĩ gwakinya handũ nakĩo kĩmwana nĩ gĩakua. Maandĩko matugĩte kana nĩ kũrwara kĩarwarĩte kana nĩ kĩgĩekire no nĩ gĩakinyire handũ gĩgĩkua na rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrangenia mũno tondũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa makuĩte mwana makiuma gatũra kau ka 9 rĩrĩa makuĩte mwana ũcio makamũthike mathiaga mbĩrĩra-inĩ mamũkuĩte na ithandũkũ rĩ nake Jesu kũrĩ kũndũ aimaga ahĩtũkĩra itũra rĩu rĩa 9 magĩcemania haha kĩhingo-inĩ. Ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai na mehokete Ngai rĩ Ngai nĩ yani Ngai nĩ athondekaga time yao nake na time ya Ngai harĩ mũndũ wake ndĩhĩtũkaga. Mũtumia ũyũ nĩ mangĩakorirwo makĩra bara makorwo maingĩra rũgiri rwa mũgũnda ũrĩa mbĩrĩra ikoragwo tondũ nĩ kuma mũrĩmo ũrĩa mũrũge bara ĩno mũingĩre mĩgũnda ya mbĩrĩra gũthikana no rĩu nake Jesu rĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ nake Ngai agĩtaimithia mũriũ wake makiumĩra nawe korwo wakinya matanakinya kumbũka kĩmwana gĩkĩ rĩ korwo kĩama kĩaringĩka na nĩkĩo tũrera andũ aya atĩrĩrĩ no korwo ũraigua ũkinyĩte mũthia no hau ũrona ũkinyĩte mũthia hau nĩho kĩambĩrĩria gĩaku na Ngai nĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ ũhoete na nĩ wetereire Ngai Ngai ena time ya ena mathaa make marĩa matekũreke ũkinye mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ rĩ andũ mathiaga makĩrĩraga nowe onokorwo nĩ arĩraga rĩ ndarĩraga nĩ tondũ wa gũkuĩrwo nĩ mwana wiki arĩraga nĩ kũmenya kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gĩathira tondũ rĩu ndarĩ na mũthuri nĩ agwĩcoka harĩa ũrĩrĩ agĩe kĩhĩkĩ ndarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gĩathira tondũ kĩmwana kĩrĩa atigĩtwo nakĩo nĩ mũthuri we nĩ gĩakua nĩ wanyita ndarĩ no ũndũ ũngĩ onaga niĩ nani nĩ gũkua indo ici tũcioywo nĩ brothers cia mũthuri we tondũ rĩu no mae gũtigwo na indo irĩkũ icio tondũ kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gĩathira we arĩ na ruo maita maingĩ mũno aya angĩ makĩrĩra nĩ kĩmwana we arĩraga nĩ tondũ wa kuona mũtũrĩre wake nĩ wathira na mwĩhoko wake ũrĩa ũrarĩ ho nĩ wathira no nĩ ngũgoca Ngai mũno ũrĩa ũtatũmaga mwĩhoko wa mũndũ wake ũringe ihiga. Ngai nĩ athondekaga njĩra werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra na Ngai nĩ ataimaga time yake hĩndĩ ĩrĩa ũroka gũkamatwo nĩ thũ ciaku Jehova agoka akamainanga moko akamera tiganai nake rekei mũndũ ũyũ etũrĩre. Kiugo kĩa Mwathani gĩatwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩra marĩraga no Jesu rĩrĩa amonire agĩtũngana nao makiumĩra kĩhingo-inĩ nake akĩingĩra itũra rĩa 9 amerire tigai kũrĩra. Kiugo kĩa Mwathani kĩga akĩmaiguĩra tha akĩmera maige mũndũ ũcio makuĩte mũkuo thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũiga mathĩna maku thĩ na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya kwĩna ũrĩa ũgũkuagĩra mathĩna maku na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya kũrĩ ũrĩa ũthondekaga maũndũ marĩa mathũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ menyete mũno tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ na nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ aingĩ mũno nĩ andũ aingĩ mũno makinyĩte ta mũtumia ũyũ andũ angĩ makũrĩrithagia nĩ tondũ no monire nĩ mwatigana na mũthuri we na mũthuri guo no
matiamenyire kiria wateire riria mwatiganira na muthuri ucio ni wateire miaka yaku yo nini waku ni wateire umithio wa wira wa moko maku tondu kuri ona indo mwethete na muthuri uyu no ni akinya handu agute na hikania ringi na mambiriria kwendia migunda iria mwagurite nake andu mararira we ni guteo no yo ararira ni kumenya muturire waku haria watigwo na haria wathukirio no gakorwo nduri na mwihoko ringi tondu miaka ni thiete ndwihika ringi miaka ni thiete ndugia ciana ringi miaka ni thiete riwe irari miaka yaku ya guikara thi urie no nyue indo cio nini waku no no wakinya weherio haria uri no wakinya watunywo mwihoko wa muturire waku wa rucio no ni ndenda kwira andu aya ndimere atiriri yu urona ukinyete refu eyo ihinda riaku ria kuririkanwo ni riri thiini wa ritwa ria Jesu ni amu mwathani ndarekire kimwana giki gikinywo mbirira-ini githikwo kirigiro kia mutumia githire ni gukokire agikiriukia nigetha kirigiro kia mutumia uyu kigie muoyo ringi na Jesu mandiko maratwira atiriri rira Jesu aririe kimwana giki tondu niwe wathoma ri kiugo kia Ngai giatwira atia Jesu oire kimwana kiria agikinengera nyina hallelujah ndakineire tatawe ndakineire neighbor ndakineire aya macakayaga na nyina oire agikinengere nyina ni tondu Jesu arenda gutuonia atia kiria gigiaku gitikuneo neighbor kiria gigiaku gitikuneo muirugwo kiria gigiaku ni wokuneo na riu we wina indo ciaku wina utonga waku wina kirigiriro giaku na wina plan iria wa planire riria wambiriirie wira ucio ri na ni hokite mundu agatuma ubutwo ndoka gukwira toria Ngai aturaga muoyo ucio watumire wandikirwo marwa ma kurugamio wira kurugamio wira na we ucokio wira no nenehio muno tondu Ngai ndekureke utwarwo mbirira-ini utonete utugi wake Ngai ndekureke ukinywo mbirira-ini wina kiha kia ngoro na maithori maingi atakuhurite maithori macio ndoka kwira andu aya atiriri kwi Ngai uringaga ciama cia gutuhura maithori nie muranyona haha ri ndimuhure maithori Ngai ni anjiguirire tha muno agatuma thu ciakwa imenya matu-ini kwi Ngai wiguaga na kwi Ngai ugaruranagia maundu na otoguo anjikeire ndiretikia ena hinya wa gugwikira na toguo ekeire mutumia uyu wa ndigwa ri na ndirakenio muno ni Ngai eno Ngai ni amenyaga mathina maitu obvious emo-ini wa rwimbo-ini akiuga atiriri ni njui mwathani ni ui mathina makwa na ni njui ni ui mabataro maria ndirabatara na ni njui ni ui kiria ndirabatarania nginya thaa ici Ngai ni akoragwo akimenya onawe ukirite hau uraigua ngihunjia kiugo giki ni ndiramenya ni uramenya hari na maundu urenda Ngai ahingie hari na maundu urenda Ngai eke na maundu macio nake Ngai amoe muno roho mutheru wa Ngai uria twatigeirwo ego connect na ithaa ria Ngai na muthenya wa Ngai na hindi yo gukorwo kiumira kihingo-ini atiuthi ugaconokere mwena uria nake Ngai agukorwo akiingira akuhereria giconoko thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ni wanyita kiugo kiu kia Ngai uria kirathi na mbere kiugo kiu ni ndakinyita wega muno tondu mutumia uyu ri niwe waneirwo mwana ni Jesu akineo mwana ati kiria gigiaku ni wokuneo ti mundu ungi ukuneo na andu aya manyite wega muno hallelujah amen Jesu ndari confusion na Jesu ndehingicaga na Jesu ndariganagirwo na Jesu ndahitagia njira hallelujah na ndatumanaga kethiu mune kaya gitumana ni giaku na Jesu erehaga nigetha atigirire ugoci wa Ngai ni wonekana tondu aigire atiriri ona hindi ariukigia Lazaro wigocithia kuri murugwo nigetha kirindi giki kihaha kimenya niwe wanjitire na niwe wandekirie riu uyu ukuite ni mbirira-ini na mwita akiuma mbirira-ini ni undu uriku ungirema Ngai niki kiratuma uthie kwa mundu mugo ukahungura kanyumba utuku niki kiratuma uthi wethe uteithio kuri andu mena thina mundu mugono uyu uri na thina nginya ndangihota gwaka nyumba akoragwo tumnyeki-ini ahucusage mbogo hau atire guteithia araguteithia gutire mundu mugo ukirite ritwa ria Jesu na gutire mundu wikubanga mibango ugakira mwathani na nie ningenagio muno ni Jesu tondu Jesu na aria kureme ndugu muno nuguo niguo kiugo kia Ngai kiraiga na ni amateithagia mathina mao me mothe ni amagitagira mbara-ini ciao
ciothe ta cuthiria wone atiriri ndio ndirenda wingirie kiratu kia mutumia wale wa ndigwa tondu kio kia Ngai kiraiga mutumia wale wa ndigwa wone mutumia uyu ni akwirwo ni kimwana giake na ndari na kingi na ndari na muthuri riu unjire brother cia muthuri weri iraiga atia mane baisire maraiga nyina wa Njoroge mwihoko wake ni wathira riu nyina wa Njoroge kunyitwo ni pressure akue mugondo uyu wake tuoe hari mutumia ari na kimwana kiarika kia mutumia uyu ataragorie guthia nayo nguo nyina Njoroge kana cia kimwana tondu Njoroge ni agikua ri nguo ici ri nguo icio ndukirehe twikirage ni agayangitwo muno na ni guturwa turagwa kaiga mwathani wareke ngerere maya muthuri ni akuire mwana wakwa ni akua wareke ngerere maya niki mutumia uyu ni ngitaukirwo ni kiugo kia Ngai ndurona ari na kiriro gitiganite thiino wake na ari na ruo rutiganite na rwa wenzake ari na ruo rutiganite nginya rwa sisters yake itingiataukirwo ruo ruria uyu aragerera ni mangiahotire kumwira pole sana ona ithuĩ noyo njira no makariganirwo ruo ruria rwina mutumia uyu ona ndabatie kwirwo noyo njira andu mabatie gukiraki ukamuhoyagira hitho-ini tondu kuri mundu ungikorwo ni mahundu ukarigwo guthi kumwira atia no muhoire hitho-ini Ngai ekire ngoro yake hinya nigetha ahote gutwikania uyu niguo mutumia uyu ahanaga tondu kirigiro giake kiari githiru no ni gukenio muno ni mwathani urio utaimaga ithaa ria guconorithia thu cia andu Jesu ndagiokire gutari na kigomano yani o muthenya wa mathiko riria kumitwo ngongo na ngongo kasi ni goka manti magoka mani kumagoka bakiria igongona riothe ria mathiko rigekika riu oyai mwiri nigetha tuthina haria tukauhurukie riu ni moya mwiri ni maima kuria makite mici marenda gukira mathi migunda-ini mari kihingo-ini nigetha mathi migunda-ini hindi yo marathi migunda-ini nake muru wa Ngai okite guka Jesu wa Nazarethi ayuka akiona andu marakua ithanduku makiriraga tondu marigagwo mutumia uyu atigwo nao niki giatumagere ruo-ini ruru no hindi yo makuite ithanduku riu ri nake Jesu ri yuyu ndenda kuga atiriri tokorwo ithanduku riaku ni rikuo uria guconorithio tokorwo utwaririrwo gakona-ini ukuanirwo gutiri mundu utaramenya we muconorithie no let me tell you mwihoki Ngai ndari hindi agaconoka no ria kiugo kia Ngai kiugite aria metagirira Jehova megutura ta kirima gia Sayuni uguo noguo gugukorwo kuri muturire-ini waku na ndakurongoreria Ngai uria we kumagira mundu giconoko the last minute atungane na muturire waku agukumira giconoko wone utugi wa Ngai na ni ndirahunjia uhoro uyu wa Ngai ngenete muno tondu Ngai ni mutugi na maundu maria ekaga ni mamagegania na Jehova ndari hindi akareke andu ake aria mamwihokete mathie mbirira-ini na giconoko asa giconoko kiu wanabangirwo Ngai witu ni agutuma maundu maku magacire ndiraiguithio ni roho wa mwathani na no wega kuga uguo hari atumia ingi muno mena kieha muno tondu ni magiire ciana kena cia iretu no marora ruciaro rwao ni guthira rurathira anake morire njohi-ini airetu gutire wendaga kuhika riu we unyitete uguo ni kieha urarigwo gwika atia angikwa bahati makigia mwana omwe mwana ucio riu niwe twikite subua kwaku ona ndari kindu kihurukaga niwe woyaga nginya theci ciaku akiendagia watiga ithanwa nja niwe urioyaga ritongeretie thoko akamaga nginya ng'ombe one ithaa ritari kinyu ria gukamwo nigetha one cia kunyua bangi na cia kunyua ndawa ohagirire cabi we ona uhithaga ndwendaga mutumia gucerere gwaku ndakamenya uria muikara na murugu tondu murugu ni agukomeire piu ni aguikarire piu ni akunyariri piu na nduri na muthuri agutigire na kimwana okiu nake Saitani murogi wa itura ria kwanyu akiroga mwana waku nigetha aguturie na pressure nigetha murugu agakua nawe ukue mwage mumugai kamugunda gaku magayane no ni tuoka kudeclare thiino wa ritwa ria Jesu uria kubangitwo tiguo gogothie Jesu wa Nazarethi ni arahituka 9 munengereria mathina maku korwo umirite na kiria gikunogetie umira njira kiria gikunogetie tuhoe
mutumio ni kumira maimiraga muci mathie haria gatura-ini karia gathikanagwo makuite kiria kimathinitie tondu makuite mwiri wa mwana makiuga riu nituthie itumuthike no hau mamukuire niho matunganire na mwathani onawe arahuka thiini wa ritwa ria Jesu na ngwire atiriri kamenya ndugukinya mbirira-ini utonete hinya wa Ngai tuoka kubunja roho uria uragutwaririra mbirira-ini tuoka kubunja roho uria uratwaririra ruciaro rwaku mbirira-ini tuoka kubunja roho uria uratwaririra kihiko giaku mbirira-ini thiini wa ritwa ria Jesu tuoka kubunja roho uria uratwaririra biashara yaku mbirira-ini thiini wa ritwa ria Jesu andu aria marenda kurwo ni mwihoko tuoka kumacokeria mwihoko wao thiini wa ritwa ria Jesu andu aria marona muthiro tuoka kumera kwina gutura thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo ni ithui turaka kanitha wa ihiga haria main road Saika Kagundo road ni undu uriku Ngai angiremwo gutirima maundu maria mothe moneka mekiriga Ngai angikimahota Ngai angikimahota ndakwira ni mutugi Ekaragira andu ni kanitha turaka haria Saika andu marangeithe makijua kae Ngai akurorete makamaka matingitekia ngona maramaka piu maranjuria mamakite makarigwo kariku Ngai agereire akanginyira Ngai agikoraga kiria giconorithie agakihumba riri akoya kiria gitihangie agakioha nguraro akigocithia nakio Ngai uyu tubatie kumutiga uyu niwe Ngai uria tugutungatira uyu niwe Ngai uria tukwanira ngumo ya mawiko na ni ngerio horo wa Ngai ngoragwo ndina witikio murumu muno ani ona andu no mandike hamaiga ni ingihurwo ni mundu thimu akiriraga nyamba kumura wigirie maithori tondu ngithi kwaria na muthamaki ukiriraga no nginya umwariria amenye niki kiraguthumbura Ngai witu ni muthamaki witu na tena no ndandi witu niwe Ngai uria ithe witu niwe uria tutwaragira mathina rugama imara mwire mwathani ndoka hariwe tondu wa maya na maya na Jehova ni aiguaga egukugiria maithori wionere utugi wa Ngai na hakiri andu andimere wega muno no igua andu ayo uria maigire gwitu ni gukita munabii munene Ngai ahuthagira anabii kumomoraire maire kuremete tiga kuhenio ni mundu ati riu ni inda ria kwihoera anabii aya no icunje citu maratwetia asa thiutungane na munabii aringe kiama muturira-ini waku ciama cionekanaga ria munabii ngere itura andu aya maraiga atia makumirie Ngai makwira na makiuga gwitu itura ni gukite munabii munene onawe thiini wa ritwa ria Jesu urotungana na munabii uria wina kirathimo giaku uroruta igongona na ritikirike urakiria ngoma cia kwanyu ni undu wa iguta ria munabii etha munabii uria ugutia etha munabii uria ugukurathira etha munabii uria ukuhitukira gwaku nja ciama iringike thiini wa ritwa ria Jesu andu getigire kwarika ndungata gwaku ati andu mekuga atia rekiuke na no kuriranwo gwaku ni gukite munabii munene itura irini riu no ritika thiini wa ritwa ria Jesu ngari uguo ndiraririkana kundu twathiete mukorwe-ini na tugikora kwina thina munene muno na ria twahoire tondu ni rimwe ni hoyaga nyaniriire ri na rimwe ni gwikora na no wega tondu roho wa mwathani na ni ngoragwo na roho muingi muno wa Ngai na Ngai ni anjaragiria thuru roho wake mutheru riu tukihoya kouri tugikihura nginya hi tukingata daimono riu twathie ri anjiraga ati ni riu ri ni bona ndaranjariria aranjirire ndirarehiria andu megukuga gukuga no inegene araiguaga no ndirenda gukwira after mieri iri na kwari na kanyumba ka ndoro ka rumu imwe tondu ni tarumu igire tuge ni rumu igire tondu ni table room na bedroom imwe na murango wa nyumba yo wari cuka chuka ni wiriga kuona nyumba teo nyumba ni ya ndoro no murango ni cuka na niko marakoma na niko maturite no ndenda gukwira atiriri after mieri iri makite nyumba ya rumu ithano ya maturamu njega after mieri iri uria wamwiraga ni gugukuga gwori amuragia kaya andu acio marokite gwaku mararia ne mai marari ndungata cia Ngai no he namba yao after miaka iri kwari na ng'ombe kwari na nguku na kwari na nyumba igiri ciario yake na nyumba ingi igiri koneria nyumba na yake gatagati haha kiandanda na gukagia ng'ombe na gukagia nguku na gutiagiaga kwaguragwo ng'ombe gakua
kwagũragwo ngũkũ amĩohora atĩ akamĩoherera hau gatĩ-inĩ kanja ĩkaikare hau ta thikũ 2 menye mũciĩ no rĩrĩa akamĩohora yaingĩrĩra karũgiri ka neighbor ndĩacokaga na matiũkaga nĩ neighbor wamĩũraga kana nĩko yathiaga nĩ tondũ kwarĩ na spirit ĩtendaga andũ acio mathereme ithuĩ twathire kuo onokorwo neighbor igire nĩ gũkũga tũgũkũgaga nĩ acokire akĩona ũtugi wa Ngai after mĩeri 2 akĩũrĩrĩria kũrĩa tũngiuma tũgĩcoka kuo gũcokia ngatho itũra rĩu rĩothe rĩaiyũrĩte kũu tondũ nĩ rĩonete hinya wa Ngai no ũhoti wa Ngai ndĩrenda kwĩra andũ aya tiga gwĩtigĩra kũmathia Ngai tiga gwĩtigĩra kwaria na ndungata cia Ngai tiga gwĩtigĩra ona kũmwarika gwaku hamwe na famĩlĩ yaku tondũ ona ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo theri-inĩ nĩguo mwega mũno ona mũndũ wa Ngai okĩte agagũkora na mũthuri waku na mũtumia waku na ciana ciaku mũkahoya hamwe ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tondũ andũ aingĩ marahenio nĩ gwĩtaga mũtungatĩri gakona-inĩ ndirenda mũthuri amenya na ndirenda nginya ciana imenye ndĩrenda tuikare nawe haha gakona-inĩ gakona-inĩ kau ũkona nĩ gaciara maũndũ matarĩ mega no ũndũ ũrekĩrwo theri-inĩ ndũkoragwo na mbara kaĩ mũtumia ũyũ Jesu amwĩtire kando Jesu ndaigire igai mũndũ ũcio igai ithandũkũ rĩu thĩ makĩrĩiga thĩ Jesu akiuga rĩu ũyũ ũkuĩte nĩ ariũke ariũka ona Jesu ndatindire akĩũria no nyina Jesu tondũ arĩ Ngai akĩnengera mũtumia ũcio mũrũwe akĩaragia haleluya kĩrĩa gĩgĩakuo kũnengerwo gĩkĩaragia kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩakuo kũnengerwo kĩna mathagu yani kĩna magũrũ ma gwĩtwara ndũkũneo ndindĩko ndũkũneo kĩndũ ũraikio ũguo gĩkagwa thĩ ũkũneo kĩrathimo kĩna mathagu gĩthereme gĩkũmbũkie gĩgũkinyie igũrũ mũno level ĩrĩa nginya thũ ciaku iriuga matu-inĩ kwĩ Ngai ũkũrũmbũĩte na gagwĩka maũndũ mega gũgũtigĩra hau mũndũ wa Ngai ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkuĩte nĩ kĩrariũka mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathi gũtwarwo mbĩrĩra-inĩ gĩtigũkinya mbĩrĩra-inĩ no nginya kĩriũke no nginya gĩteithie Ngai no nginya kwĩrwo nĩ gũkĩte mũnabii mũnene na niĩ ndarũgama ndĩ ndungata ya Ngai na ndĩ mũnabii Josiah ngwĩre kĩu gĩaku kĩragũrĩria nĩ gĩgũtiga gũkũrĩria Ngai nĩ agũkũhe mwĩhoko rĩngĩ andũ acio maretereire mone ũgĩthira ndatangatha nĩ mekuona ũgĩtũra andũ acio maretereire kuona ũgĩconoka ndatangatha ndaiga nĩ mekuona ũkĩina rwĩmbo rwa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrathimwo nĩ Ngai mwĩkwo maũndũ mega inyuĩ mũrathi na mbere na kũni support ngĩaka kanitha kũrĩ andũ maratũma 1,000 ndakwĩra ti nini kũrĩ andũ maratũma 200 ndakwĩra ti nini kũrĩ ũratũma 100 ndakwĩra ti nini nawe ũratũma 10,000 to nini nawe ũharĩrĩirie gwetha mbeca nyingĩ ũtũme no tũgwetereire Ngai witũ ndakĩmarathime na meke wega amen ciugo cia Ngai nĩ njega na nĩ theru na gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ na nĩ amenyagĩrĩra mũno akĩaria na atongoragio nĩ ũthingu hau kĩandĩke haugaga atĩrĩrĩ mbeũ yake ndĩbuthaga na mbeũ yake ndĩũmaga na yaciara nĩ yumagia tondũ nĩ mbegũ ya Ngai kana nĩ mbeũ ya Ngai Ngai ndanengeraga mũndũ kĩndũ gĩake gĩkarĩo mũndũ ũngĩ anengeraga ũrĩa wĩwe na ndathiaga kũrĩrĩria ng'ania eha kana atĩ kana gĩkaneo mũndũ atwarĩre ng'ania kĩrĩa gĩgĩakwo gĩtingĩnengerwo mũtungatĩri Josiah akandehera kana kĩrĩa kĩa Josiah kĩnengerwo kambũria kamũtwarĩra Ngai mwenyewe ũneaga mwene kĩrathimo kĩu arĩa marathiĩ na mbere na gũtũ support tũgĩaka kĩgongona harĩa Mwĩki Saika Kagudo Road nĩ tũthiĩte wega mũno kũraitagwo hardcore actually ona ũcereirwo ũgĩitithia hardcore nĩ marori ma hardcore mekũikarĩte na no kawĩra tũrabataraga hardcore rori 12 na rori ĩmwe nĩ 3,500 no mũthĩ hardcore cianjire gwitwo thinacara watiga citĩtwo cigana hihi ndatiga citĩtwo rori 4 citĩtwo rori 4 ũguo nĩ tũtigĩtie rori 8 na nĩ kũrĩ andũ merutĩire actually tũkĩaria kĩhoto na tũkĩaria ma ũcio no mũndũ ũrerutĩire arauga nĩ agũra rori icio 4 Ngai witũ akũrathime mũno we mũthuri na mũtumia ũcio na ciana ciaku atĩ mũranyitanire mũranyitana we na ciana ciaku na mũtumia waku na niĩ no nyende magatwĩtĩkagĩria tũgwetage marĩtwa mao tondũ family ĩyo nĩ ĩraugire
o matikwenda kugwetwo handu no njokie ngatho officially ni undu wa mutwiroreri njuge ni mundu umwe tu urerutire orera episode ile ngira twire nyamu nirenjirwo muno nirenjirwo ni undu wa riumba na ni tondu wa gute mai na kuruta cotton harathie deep haragio mundu haramakia muno ndegwa kamwaka uyu gutira ndakwira mafiu serious iyo family ndirekaga ithabu ria handiko ngaiga ngai ni anina mbere cia kwambatia kai mwathani no mwathani ni mwihoke 25 family iratuhe umuthi tuhota guita rorinya cia handiko we hau na no uhote gutuhe 1,000 kana 500 kana handiko rori ingi imwe turenda rori 12 ngai witu ni egukurathima kira giothe ungikorwo wina kio uyu ni kihuthikaga mwako-ini na no ona ungenda gutugurira tho ya kurengaga mbao kana nyundo ya kuhurira kindu ona kana buraithi ya kurengaga mahurumbaru maria mundu arakombora mahurumbaru tukomboragwo muthenya ngai angiguteithia utugurire giciko kimwe gia tiri kana hurumbaru imwe ngai witu ni egukurathima amen. Namba ya mutungatiri ni 07 22 44 47 85 yes 0722 44 47 85 na mundu angienda guka no ke hau mwako-ini by the way mundu angienda gucerera mutungatiri wirie yo hari andu maroka makanjerera atungatiri magoka makahoya andu mena roho magoka magaturathira mundu wina indo agoka agatutigera thi na mbere na gucera taru he mutumia witagwo Rusi wikaraga London eguku Kenya ni arokire au na arakiona na ndirakimwera ka video aranjira ni akubatara ka video kau athina korada ni akoni andu nigetha mahote gu support wira wa Ngai tutingiriganirwo ni Wanjiru wa Kajiado tutingiriganirwo nao one ithe matiraga gucerera ni mena yuthi ya Kajiado makiriga hau Ngai witu amarathime muno ona Sunday no gukirira mapasta marokete ingi muno na ndekire ka video ka YouTube-ini yakwa andu ani moende YouTube merage ungiothi YouTube-ini wandike Apostle Josiah ni kumira wone andu aria makoretwo makijira to ndira post hau ngeni na riu we nawe na channel ino ri wanjirie no uroka ni uguka nyihanyihie mihango muthuri ndirakiona na inyui na ombe ango ni ingihite muno nditifife wa Ngai ayanite taru no ndirona andu no raini mari muno rakemenya ni ndiukaga tene njukaga 5 na no amenya andu acio othe mandiraga na mundu uyu na mundu umwe ne ndirakiona no hatigarite andu angi maigana ona ni njui Ngai ni ekuheana ihinda no theri tuke otongende njuke rire hambatite ona rukire no rume na kire andu ingi maigaga ri ni mendaga kuga atiri ni ndenda kuona haria kanitha ucio kinyete taru he mutumia uranjirire ndirisha na mirango nini cia kinya unjire ru nuona ni etereire kuona kinyange ni nduo cio menda kuona kinyange menda kuona makona o serious wa nyombe wera ko ni iriku nyomba nene ni tuguthie wethe ngari cia maguta mbeca cia maguta na mbeca cia maguta no moraigwa na kira producer akaria riu nayo kiruta wira wa Ngai nayo na ni maguta matiri na goro ri nayo kiruta wira wa Ngai na tigukirihia na cingikiaga ri ona ni tongiruta ukiwe ni ndiru na ni mana murathime no nginya ninge ciringi ri niguo emurikagwo nengi na tena no wega ukamenyaga atiri ndubatie kuoha ndigiri kanua hindi iria irarima ni mandiko ma Ngai maigite ohora ndigiri kanua nigetha ikirima igaithie gikirumaga o wagatu nigetha ndikae gwikua o wira-ini uguo ndungiuka wage mai maku ni njui ndingiuka ona ni njui ni unguragira tumai nganyua no nginya uguo Ngai witu amurathime na tuthie na mbere na kuruta wira ucio wa Ngai namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime.